Thiko ya gatatu thuthuria wa gwethana na aria matabanirie jama ya kuraga mũmbunge wa Kasipul Charles Ongondo. Mbica cia CCTV hamwe na mitambo ya thimu nĩ igwetanitie abitha ũmwe wa borithi wa gĩkĩro kĩa AP ta mwĩkũĩrwo mũnene jama-inĩ ĩyo tunaweza pata interview ũrĩa nyitĩtwo hamwe na andũ angĩ atatũ. Kũringana na ũthuthuria, ngari ya mwĩkũĩrwo nĩyo yambĩte kũhũthĩka kũrũmĩrĩra mũmbunge ũcio. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kumbũka, muthenya ũrĩa mũmbunge Ongondo Were arathirwo, haha nĩ harĩ na ngari yaikarire kwa ihinda ina andũ erĩ, ũkĩrĩkana meroragĩra mĩthiĩre ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mbunge, metereire ngari ĩrĩa arĩ nayo yume. Oho kũratuĩka ngari ĩyo noyo yakuire ekwĩrwo mwena wa Railways thutha wa gũtabania ngero ĩyo makuĩtwo nĩ nduthi, na thutha wa kũhithũkĩrwo mwena wa Pangani. Ngari ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ihithũkĩtio hamwe na rithathi na mĩhuko ya gũcikua. O mwĩkũĩrwo ũngĩ anyitĩirwo mwena wa Umoja 3. Mwĩkũĩrwo wa gatatũ akĩra maabitha borithi nĩoĩ kũrĩa mũcinga ũrĩa wahũthĩkire jama-inĩ ĩyo ũrĩ, no nginyagia rĩu ndũrĩ ũronekana. O President William Ruto nĩakũmithĩtie gĩko kĩu, akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩmegũkorana na guoko kũraihu kwa watho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ongondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.